Mwaka-inĩ wa 2020 uria wari gavana wa keri wa Naikuru Lee Kinyanjui ni ahamurithirie ngari cia ukui wa muingi ukuagira thithinji-inĩ iria ciarĩ taũni-inĩ thĩinĩ, ũndũ ũrĩa warehire ndũgamano nene na agĩũkĩrĩrwo kĩũteti. Na hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, ũyũ nĩ ũndũ ũmwe Kinyanjui yahũrirwo naguo mũno nĩ gavana wa ihinda rĩrĩ Susan Kihika, akĩranĩra athurwo ta gavana wa Naikuru ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ igacoka gũkuĩra taũni-inĩ thĩinĩ. Koguo hatha ici no tũcokerie ngatho thirikari ya Susan Kihika, ona pia no tũcokerie ngatho ona nginyagia minister wa trade nĩ ũndũ wa gũtũbangĩra mĩbango mĩega makĩria mũno ĩno ya gũtũthondekera ũhoro wa matatũ icoke taũni ona nĩguo biacara citũ ituĩke cia kũgacĩra. Nĩ ũndũ arakinyanĩirie mweri ũmwe mũhĩtũku no akĩgathĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo nĩ sacco cia matatũ, kũrĩa o sacco ĩtĩkagĩrio o ngari igĩrĩ tu thitĩnji-inĩ icio kwa ihinda rĩmwe. Nĩ ndeto yamũkĩrĩtwo nĩ ahũri biacara na mawoni matiganĩte, amwe makĩmenyita mbaru na arĩa angĩ makĩregana nayo. Ahũri biacara maugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩateithĩrĩrie kwarahũra biacara iria ciahoererekeire ngari cia rũtũrũ taũni-inĩ thĩinĩ. Wa biacara gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Naikuru, na niĩ ndutaga wĩra wa taxi, na ithuĩ haitũ tũtingĩhota gũteta tuge atĩ nĩ tũrahinyĩrĩirio. Onokorwo hena mũbango ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ wa kũheria taxi ciume taũni, ũndũ ũrĩa ndĩrona atĩ ndũngĩhotekeka. Ona kũrĩ ũguo ahũri biacara angĩ nĩ maugĩte ona thengia wa gũkorwo makĩhũra biacara ciao matiagĩte ihĩnga itiganĩte. Wĩra wa kwendia matumbĩ, smoky na sausage. Ketuge kwa ihinda rĩrĩ kuma ngari cicoke taũni, wĩra wakwa wĩ affected tondũ cirakuagĩra railways. Rĩu kuma tucoke taũni ona iburi no ndikoretwo ndĩnarĩo nĩ gũthĩnio nĩ kanjũ, ndingĩhota gũtwarithia troli ĩno yakwa gũkũ thĩinĩ wa taũni nĩ gũthumburana na kanjũ. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ nao maugĩte thengia wa thirikari ya kaunti kuga o sacco icoke harĩa yakuagĩra hau kabere, kũrĩ imwe cirathiĩ mũgarũ na watho ta ũrĩa Solomon Wanjohi kuma Moroline aratarĩria. Tũkoretwo tũkĩbuata ũrĩa twerirwo, although hena challenges tiho tondũ kũrĩa andũ maumĩte kũrĩa marĩ na mena marima magatiga harĩa mahetwo magoka haha thutha wa bici itũ, makoya marima haha makagĩa na mũgucano wa mbiria na ithuĩ tũtimenyerete ũguo. Itua rĩrĩ rĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkuĩra taũni-inĩ nĩ rĩa ihinda rĩa mĩeri 18 gũkũ magĩeterera kũrĩka gwa thitĩnji ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ĩrakwo na mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 200. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.